Kuma hemeno ya gucakaya gikuo kia muiritu wa ukoro wa miaka 12 yambwo mucini uyu uria uri itũra-ini ria Mugumo kaunti-ini ya Nyandarua riu ni ciumia 2 ithirite na riu andu a family yake marenda uthuthuria urikirire niguo mahote kumuhe gitio giake kia muthia. Twina uritu munene muno tondu o rucini tukiraga tugoka guku hama ndiri yamburwo riu ni mweri mugima urathi tutire nginya ona mbeca cia thibitari ona cia mocarĩ tutire ona nyina morini thibitari tukiraga rucini guthi kumurora thaa 7 ona hwaini. Andu a family no maugite mena mwihoko wa kuona kihoto kia muiritu wao thutha wa ekwirwo anaguikio ngono Wanjiru wa Cira uria ni mutongoria na mwonjoria Nyandarua akirutira kurugamirira ngarama ya wakiri Lewis Onkedi niguo kurumirira cira ucio. Tingirautire kuona wakiri ona tungiatura miaka igana tutingionera wakiri ni tondu tutire na hinya. Nituracokia ngatho muno kuri Wanjiru. Thutha wa Wanjiru nituracokia ngatho kuri thirikari ino iranyitire uhoro uyu wa mwana uyu gwitwa Morini. Mwiri wa muiritu uyu uria urari muruto wa grade ya 7 thukuru-ini wa Mugomo Nyandarua onekanire ciumia 2 thiru utetwo mugunda-ini wa gukawe gukirikana ageri ngero iyo mambite kumuhahama kimwiri. DCI wira uria marutite ni uhoro wa ma na kihoto tondu kinya riria mambiririe wira ucio niturona wira ucio ni uroka wega na nguga ati CDI mathie na mbere na kuruta wira niguo mwana witu tuhote guthika turi na kihoto. Ihinda-ini riu family no ni uritie wathani wa matura kugacirithia ugitiri niguo kugiririria ciiko ta ici kuhanikira mundu oro wothe wa itura riri. Ngaigua ruo ndilele muno ndaririkana na mama no cio ngaigua matuli ndari na nyina haha na nyina ari thibitari. Riu ndingenda kuigua atiriri ng'ania niwe tuti undu tukumwika tukumuigira Ngai no thirikari emunyite emurie kiuria atiriri uragire mwana uyu ki uramunyitaga tondu gutia iritu na ni mwana wa cukuru